Thiku 118 mbere ya githurano kinene gutabanio, ngwataniro ya NASA ni ithiite na mbere kung'etherwo ni kiriga kigiie no ukarirukia bendera yayo. Umuthi Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni ateanĩire njatukano yothe ngwataniro-ini iyo, akiuga na gutuika matiiguithanirie no ukarirukia bendera ya NASA githurano-ini giukite, ngwataniro iyo ni ihandĩte wega. Tafadhali bwana, give us a break. If this is agreed, it is going to be announced. So the fact that it's not been announced means that it has not been agreed. And the world is not dying because it has not been reached. Why is this all the time the discussion in the media? It is our business, not your business. If we are ready, we will come and tell you. Njatukano ĩno ĩgĩakĩrĩrio makiria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ mwandiki mũkaru wa ODM Zani, akiuga riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya NASA yendekithĩtie Raila Odinga ta mũrirukia wa bendera na Kalonzo Musyoka ta mũnini wake. Ndũmĩrĩri ĩno ya Zani nĩyo yakĩrĩirio rugarũ wa kĩũteti ngwatanĩro-inĩ ĩno, kũrĩa kĩama kĩa ANC kũhĩtũkĩra mwandiki mũkaru Godfrey Osotsi ĩteanĩirie mĩario ya Zani. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa arũmĩrĩri a kĩama kĩa ANC mwena wa Kameme mũthenya wa ira kururugana makienda Mudavadi anirwo ta Mutongoria wa NASA. If you look at those placards being carried, they were not printed in Kakamega. That's the work of intelligence. They are the people, enemies of NASA, who are hiring people to here. That's not our work. We've been in this politics for a long time. So we will not buy that. We will not be divided because of that. Ndereti ĩgiĩ ũrũmwe wa ngwatanĩro ya NASA ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kwa ihinda, thutha wa riboti kuga atĩ amwe a amemba a kamĩtĩ ya mwanya ya NASA maya gũkorwo nĩ mairwo maio.